Mbara ya muthi wa ira mbunge-inĩ ya Kirinyaga ĩgiĩ ũtongoria wa mbunge ĩno nĩyo ĩcũngĩrĩirie kĩama kĩa UDA kũingĩrĩra kũrĩa MCA wa Ngariama Mũrĩithi Kĩbĩnga acoketio gĩturwa-inĩ gĩake ta mũtongoria wa rĩngĩ mbere ya mũcemanio wa kĩama gĩkĩ ũtabanĩtio. Kũringana na Kĩbĩnga maratabanirie mũcemanio na ũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩkĩ muthi wa ira kũrĩa mwandĩki mũnene Hussein Omar athanĩte mbara ĩno kũhorerio na acoke wabici-inĩ yake nginyagia tarĩki 28 mweri-inĩ ũyũ rĩrĩa magatabania mũcemanio wa gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno. Nĩ andũ erĩ atatũ mararĩaga mbara makĩenda kuoya ũtongoria kĩa binya no ira nĩtũragĩthire kĩama-inĩ na kĩama kĩra confirm I am still the majority leader who is recognized by the party and I have the numbers na kwoguo ndina ine issue na ndina taswisi yoyote nini mwene giti na nini njikarire utongoria wa Kirinyaga mbunge ya Kirinyaga. Kĩbĩnga augĩte ndũgamano ĩno nĩ ĩrehete wagagu kũrĩ mũingĩ wa Kirinyaga kuona kũrĩ na mbara gũtirĩ wĩra ũkũrutĩka, ĩndĩ akongerera atĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩhandĩte wega na wĩra no ũgũthiĩ na mbere. County Assembly nĩ tũgacemania kũrĩa UDA tarĩki 28 mweri ũyũ nĩgetha kũrora nĩkĩ infight ikuo thĩinĩ wa mbunge ya Kirinyaga na nĩkĩ kĩra cause those fights. Harĩ thaĩri iria ironganĩtio muthi wa ira maugĩte itiraiganĩte na nĩkĩo kĩama gĩteanĩirie mĩhang'o ĩno makiuga mbara ĩno ĩrarehwo nĩ atongoria arĩa marĩ na itanya rĩa gũthararia mĩhang'o ya kaunti makĩenda maheo mbeca. Twakinya kũrĩa nĩ tũrakorire signatures iria cioetwo nĩ iria iratuĩka nĩ cioetwo like one of the members aracainĩte James Wambu na Wambu James a similar person na signature inya irarĩ fake kwoguo nginya numbers matirĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.